ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere ũnyitanĩire na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya Kiririmbi tũgĩthiĩ na mbere na ngĩthomaga SMS imwe cia iria iraingĩra Wambui wa Gikomba aroiga atĩrĩrĩ hata huku Gikomba wamejaa wa China hata kazi wameharibu. Garu yakauga Uhuru has failed in the management test and I support Wakili's sentiments. Ũngĩakoiga haha atĩ oicong'wa inyo nĩ nyumũgwĩte harĩ gũthondeka mawatho. Parliament ĩno nĩ gũte mawatho rĩ na nĩ ngwĩrire wa werũ rĩ mawatho nginya ũhoro ũcio wa mũndũ ũroka kũhũra biacara Kenya rĩ mawatho mekuo tondũ nginya watho wa Dona news in Bikorikane news ile kodo nguonaga tha ĩmwe MP wa Thika atĩ kũrĩa Jomo Kenyatta cumari 17 mekumĩte Mogadishu magetĩkĩrio kũingĩra nginya rĩrĩa anegenire oria kĩũria nĩguo ndacoka kuona kĩharango akiuga ona nĩ macokirio Mogadishu na excuse ĩrĩa aheana rĩ atĩ mauma en route gũthiĩ Entebbe mahĩtia njĩra tu nĩ tũrũgano tũrĩa tũkũheo no ũhoro ũrĩa wa ma nĩ atĩrĩrĩ mawatho mekuo ma immigration mawatho mekuo makuga atĩ mũcaina ndarĩ rũtha gũka kũhingũra nduka ya kũretail indo tondũ no nginya akorwo ena work permit ici rĩ maraheo no tondu nigetha tugigakinya kurania ri ni twambe turia ria meko kwa immigration maheanaga work permit ri matiangi na kibico ni matwire atiriri no rahe China oyo work permit wa gukakuta mawira maria magikorwo makirutwo ni andu aitu KJ kiumia giki tuonete president ari mundu wa kunegena mundu wa kuonania frustrations mundu wa kuonania ni mundu uretetwo down ni andu aria akoretwo ehokete ni president wina thinga na mayo magukorwo akigitira monjoria munini akati mongereka ngi akiuga kana ni mundu remetwo ni wira kagwero bwana wa werũ frustration ya president ona we no umione kinyagia hau urona arakinya handu akoiga ona speech ino ndi kumithoma tondu meciria make ni ati we waheo wira ni ukugĩa na ũigĩrĩrĩki wa kũruta wĩra ũcio ũrĩa kwagĩrĩire rĩu tũngĩoya example ya ũhoro ũyũ wa onjoria na harĩa ũrakinyĩte ndũrabataraga president ariwe athiĩ kũndũ gwĩtagwo Strasbourg gũcemania na andũ aya kwĩna andũ aingĩ mũno makĩria thĩinĩ wa raini ĩyo ũgĩgakinyĩra president nĩ kuuga atĩ he andũ mahetwo wĩra maravacia na mwao na no nginya tũgwete maũndũ maya nĩ andũ mamũkuhĩrĩirie mũno makĩria na arĩa maramũgũithia mũno makĩria nĩ andũ mataiguaga ruo rwa mwananchi tondũ wa ũtũũro ũrĩa manatũũra na kũndũ manaruta wĩra atĩ ona kũu kũragwetwo makĩkũigua River Road ona matikwĩrega matirĩ makinyithia magũrũ mao Gikomba matirĩ matũũra na thĩna ũrĩa ũiguaga ũkĩganwo nĩ andũ arĩa marahũra biacara kũndũ north of Moi Avenue ona matirĩ makinya kũu president we mwenyewe nĩ kũndũ athiaga nĩ andũ oĩ nĩ andũ understandaga rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ frustration ina president rĩ nĩ tũrenda kuona na umio ũrĩa ũngĩoneka hau nĩ itha andũ aya maigĩrĩrĩke kana mainũke no nĩ ngwendaga ngwete ũhoro ũyũ ũkoniĩ andũ a China tuge atĩ nĩ tũkwenda twaramie meciria hanini makĩria ma kworota tu tondũ o ũguo kwerwo mawatho mekuo na nĩ maiganu na kũngĩanjia gwĩkwo mĩsako tũkĩnyita andũ acio marerwo maroima Sumari nĩ kwagĩrĩirwo kũnyitwo nginya China icio tondũ nĩ aingĩ mũno megũkũ ona amwe morĩire macagi-inĩ tigaya me town na nĩkĩo ngoiga nĩ tũkwenda tũriũkie ta rĩu kiumia gĩkĩ tũrĩ thĩinĩ wa Mashujaa tũriũkie ngoro ĩrĩa yarĩ na Mashujaa amwe metagwo Thomas Sankara tondũ acio marĩ na mayũ mau ũragweta nginya ona nĩ mahingaga mĩhaka ya mabũrũri mao ta bũrũri ũcio gwĩtwo Burkina Faso he hingo akinyire Thomas Sankara akĩhinga mĩhaka akiuga ndirĩ kĩndũ kĩriumaga na nja na ndikwamba kwendia kĩndũ twambe twĩ yake na thĩinĩ wa mĩaka 3 agarũrĩte bũrũri ũcio wĩ wothe ona gũtirĩ mũndũ wagũraga nguo cioimaga na nja andũ mekĩraga nguo iria matumĩte a frustrated president of course aratongoria andũ rĩngĩ either matarenda kũmũteithĩrĩria kana bararora interest ciao thirikari nĩ kũhota kũgitĩra mwonjoria mũnini at the end of the day maũndũ marĩa makoragwo bũrũri ũyũ matuĩkĩte nĩ magĩra na andũ makenagĩra rĩ kĩrĩa kĩu mũndũ ũrĩa ũheagwo credit
ti mundu uria wandikitwo haria uheagwo sana president na Jubilee koguo onake no muhaka take responsibility andu aria marathukia wira haria ri ni uremetwo ni wira na gutiri mundu ungituika ndurahota kunyita andu ega aria ukudelegitera authority kuu niguo kuremwo wira agĩkorwo andũ arĩa ũhete wĩra matirahota we nĩ woremetwo nĩ wĩra tondũ he is the first one no agĩrĩirwo gũkorwo amenyete ũrĩa gũconsult agĩte andũ advisors ega arĩa makũhota gũtũma agĩe na andũ ega kũruta na hĩndĩ ĩrĩa mangĩremwo tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ perfect hĩndĩ ĩrĩa mangĩremwo rĩ ikinya rĩrĩa agũtake haha turona president utarenda gutake ni decisive action no gukirakirite uguo arenda gukenia andu othe andu aria ake othe maremetwo ni wira na ni turona onake ni arona ni maremetwo ni wira ri gutiri undu arenda gwika wa good twatigaria na ndagika ithatu tu ndirenda mweshimiwa Oicũng'ũ twire atiriri to onjoria ria nini tu ona arimi mena kiriro ta kiu na kaidini gaka tuonete president ayukitie urugari wa mwanya agitongoria bara ya gutetera murimi wa mbembe no ni tondu wa kiriro kiria tuonete gikiuma mwena wa Uasin Gishu na matura maria mari magia mbembe no murimi wa mucere murimi wa kahua murimi wa mbembe waru ciake na ngofu atuire ariraga niki kiratuma kai kwi murimi wa nda na murimi wa mugongo gutire ona mwana gutire wa nda na mugongo na murimi wothe ni murimi ngĩigua ndagweta ũhoro wa kĩndũ ta matumbĩ tondu macio nĩ moingĩ kũhe ũhoro wamo na ndironire rĩu nginya iria rĩa bagiti na rimbo ya kambuni cia Uganda rikiendio guku one no appreciate at the cost ya production ya indo cia ngirigaca Uganda ni gukorwo ni bururi hakuhi wothe ukuraga nduhana guku na mweci na ndaike imwe kunene ni kuria gutakuraga irio we nduri ona mathando na tutigetie ndaka 20 ni tuhekire muno ona era Brenda areka karo acoke ati most of Uganda ni arebo two ogo ni kindu ta mbembe mati producer kuhuthira fertilizer ta guku irio ikuraga naturally kogo cost ya production ethe muno gwe guku na kĩo igwire president yauga ona thamaki ingĩkorwo cia uma China ri mundu wina patriotism mwandike ni thirikari ni agirie eyũria atiriri mbembe no ya Uganda ri ni atia ingĩmĩka ndikae kũingĩra guku yuke guthukia thoko ya murimi wa Kenya matumbe maya ma Uganda ni atia tungika ni atia tungiuga matige guka guthukia thoko ya mundu wa ngigi kana gitaru thoko kugiria mundu ura kuria guku cia matumbe kana cia nyama ahote kwendia ciake kuo kiriro kiu gikuo wakere ni ndakwira ti wagi wa mawatho mekuo na bare no yothe ikwende cokio hari yagiriire ministry ya interior matiangi atinda gukwa kiatorie muhurani ni tuone akihura China riu ni atige kwiyata no ria kuhura andu a Kenya ni tuone akiruturura China aria maigite matuka akimoragia permit yaku ya wira akimoragia waingirie bururi uyu atia wari na visa ya thiko cigana akorwo nduri ingira ndege coka kwanyu nigetha atigire andu a Kenya mawira macio marute ni tuone akibico na kiharangwe tondu nio ma principal secretary make makiruta wira kiharangwe akiruta immigration gutigirira gutire China ngowoka wakorwo waingira na visa ya tourist uruke uikara tourist thiko iyo agereire oria we utangiuma haha nie ndathie China heagwo visa ya mweri umwe thiko 30 igithira njoke Kenya kana we mbunge kana we ona minister athie visa yake yathira no nginya acoke ona uri nitugie na hinya na kiu nikio ndenda matia kuona matiangi atia utindake ya toria muhuri andu a Kenya no ria egutwihurira githuri ni ahurire githuri nginya China ucio tuone makiehera tuone biashara cia mu Kenya igitherema wakeri twitikire kurumirira watho ogo ni ucio wa indo cia counterfeit tondu ri tonga gwite ekugite na niguo tukwaragiria tuma break thimu ino yakwa ya iPhone ri ni ngurite iPhone tondu ndikuhota kugura mapenya wina iPhone ino ona ni iPhone gitatikiriria na keri he mundu ungi uguthie ndekuhota kugura iPhone X no ni ekugura X phone ithondekeirwo China ya ciringi 2,000 good ndwagiriire kuga ate yo yoka ndeketwo X phone ni counterfeit tondu ndungiuga ni iPhone ni Samsung tigia second data cia kwira ando KCSE arutwo all the best second data tugucoka kiria ri hano no ya innovation ya Chinese ri gutiri na political will hari thirikari ya Jubilee ni ukoririkana hindi ingi
gwatuikire gwatuikaga kwina terrorism Al-Shabaab makienda kurwa na Al-Shabaab mathire makiungania atumia na ciana itura ya Isiri magioka makimahingira Kasarani ta mweri umwe ya Leure ni twagiro tukome na fatana mu biashara wa bururi uyu tuonete twagiro kuona mekite kiundu ta kiu na kiundu koni undu tocio mareka andu no ma understand uhoro wa girigaca na gutwina frustration ya thirikari ri kiuria kimwe biu na kio andu moragia ni atiriri na turagia andu a Kenya niki gitumaga gutwike ati kindu andu aria macugurikagirwo muno ni andu a cukari na andu a mbembe subsidy ta ici iraheanwo cia kuriukia cukari iganda ici actually ona ikoragwo ire privately owned ti cia thirikari ya publicly owned ya private ukadi igathi ikaria mbeca igacoka ikaheo mbeca cia thirikari whereas murimi uri ungi wothe kana ni wa nyanya tariu mundu wa murimi wa nyanya muthenya I think last week but wanu nyanya kuria Mwea Kirinyaga iromaga kireti ciringi 100 na gutire mundu ungikata gutire mundu wa guka kumateithia at the same time ria roma ciringi 100 andu ara marathondeka tomato paste ma importaga tomato paste kuma China na guku tutikihota guthondeka andu ara mathondekagira guku ni maremwo ni guthondeka nyondo wa bureaucracy ya second that wa kiritulikia nawe cio iro thubukia gutire kaundu gatakoragwo na opportunity thiine wako maundu maya ma turona mena opportunity twita bururi tucoke metha iguru tuge ati wonjoria ti undu muru ona tene gikuyu ni giathiaga gikonjorania na ikamba na no kavi ukagura kiria mugacenjania mugakurana kiria wina kio ukahe ungi nongi agakuhe kiria atari ukamuhe kiria atari uguo trade vata no ni twagerirwo tucoke thiine wa tucoke metha-ini twiyurie balance ito ya trade igukorwo ihana atia twaiganania balance no ya trade nitugucohota nituguhota gucokia ciuria icio raigwa mwecimiwa Kimani wa Icung'wa akiuria kiria kingituma twage gwika uria uraiguire mwecimiwa deputy president akiuga akoiga ati ithue tukigura ngari tuguraga endeku ate gutire kindu tukaga kunyitithaniria guku na ithu tureyuria atiriri kiria turaendia na njari handu ha gukiendagia gigithiri kai tutangikigia na kaundu tuthondekagira indo citu guku cikahea igathondekwo ni iganda citu loko sikendio cindo ndeku na kwaga uguo tukihinga mihaka tuge ngari cianyu tutigucigura cie ndeku ongo mutikugura indo citu cie wakiri sentence imwe tu na nguga atiriri andu aria menya makima aria me River Road aria me Kirinyaga Road mundu aka gwika inspection and counterfeit atakarutirete gazettement notice yake umenyo sini mukora secondly inyu andu anya makima Kirinyaga Road River Road na andu o mukenya bari ari ambiriria igwikanya mwireta kwa xenophobia tere ari kundu gitwa kwa South Africa ambiriria ikunyita mundu egwita musaina mukamutwara incitement ndirago kuno ndwariri thirikari uri rekererie mukenya uyu so take actions good thank you muno rekererie na kaundu kamwe tugakuwish form 4 candidates all the success kigero-ini kiao na Sunday ne ngavie bururi wa London no itana thiiri ndaugo ngo ndegetha wake jaga Sunday maiki yaku ni ahorire maranjira KJ tondu nake ni arugamirire gicigo kiao itana thiiri nguthira maiki yo yaku ndina kinua kinene ri itana thie ni ngukurehe kiuria thiini wa bunge Matiangi Kiharangwe na Kibico matwire China aria me guku biacara iria marahura maheirwo permit reke turikie ndagitio kinene reke turikie na KJ tondu KJ ni murugamiriri wa gicigo kia ubunge endithiria arutwo a Dagoretti South uguthie gwika kigeranio mweri uyu turorete mweri uyu turi wi standard 8 kana wi form 4 niturakwendera uhote gwika kigeranio giki wega no kihetoke wega muno makeria na kuri aciari na inyuĩ no turamuhoera ati ciana cianyu ni gwika kigeranio wega wewe student kana pupil thiini wa Dagoretti South eterera success card yakwa ni guka ngumiririe uhote gugika reke inde mwire inyuĩ nĩ inyuĩ mwathondekire gĩbindi gĩkoragwo na imenyithia nyingĩ rĩu ndagĩka icio twatigie nginya cia thaa ithatũ nĩ imenyithia nĩ inyuĩ mwathondekire tigecerithĩrie mohoro hanini ngatho cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ
Gacuri auma mpenzi mtazamaji muthenya wa muthe ni anjirire ndugamirire gibindi na njira aria meguka no ndananjira gikoragwo kino rugari u na nikio ndutire nginya kegoti nginya muthenya wa kiumia turorete ria tugakorwo na tabarira ingi ya Kiririmbi ndirendithiria arutwo a cukuru wa Tigoni Secondary School na Limuru hando ya Roma kuria ndathomeire na Kikuyu yothe mugakorwo na Kenya hando ya Roma especially mundu wothe urerora Inooro TV kuma kuri Kiririmbi twamwendithiria uhotani ritwa riakwa ni Waweru wa Nyambura.